Gĩthĩi-inĩ gĩa kahũa gĩa Kayu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangĩma nĩkuo mũcemanio wa oro mwaka wa arĩmi othe a thothaitĩ ya New Kĩrĩti ũtabanĩirio. Thirikari ĩna watho ĩrehete na watho ũcio rĩndĩ nĩ tehĩtũkĩtie no tũtirĩ tũraneana data cianyu, metĩtie data cianyu nĩgetha mũkarĩhagwo na M-Pesa. M-Pesa nĩ na njĩra ĩno, M-Pesa nĩ na njĩra ĩno, o kahũa kendio o mweri o mweri o mweri o mweri mũgaikĩrio mbeca through M-Pesa. Arĩmi gũkũ magathĩrĩirie thirikari nĩ mogarũrũku marĩa ĩkoretwo ĩgĩtabania rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi ũyũ, amu mamwe makoretwo na umithio mũnene. No maiyũirwo nĩ marakara maingĩ, no mareganĩte na rĩendekithia rĩa thirikari kũhĩtũkĩra mĩnĩstrĩ ya thothaitĩ rĩa kwendekithia arĩmi marĩhagwo mbeca ciao na thimũ. Na tũtikũrĩhwo na thimũ nĩkĩ? Twĩna ndawa gũkũ tũkuĩte, twĩna bataraitha tũrakuire ya 6,000 anga 5,000. Nĩ ma ũrĩa tũngĩamba kwĩra Oparanya atũrehere bataraitha ya raithi. Wambere ta rĩu niĩ rĩ, nduaga kahũa gakwa ngarehe thĩinĩ wa society, kwĩna mũruti wa wĩra ũkoragwo gũkũ thĩinĩ wa society na nĩwe ũtungataga kahũa kau gakwa. Twerwo tũrĩhagwo mbeca na thimũ rĩ, nĩ tũroraga society. Nĩ mũgũtĩkĩra tũrage society? Ũndũ ũngĩ mareganĩte naguo nĩ mũtaratara mwendekithie wa gũcagũra arĩmi anini kũmarũgamagĩrĩra na kũmatuagĩra matua hĩndĩ ya mũcemanio wao wa oro mwaka. Erwo kahũa gaitũ rĩu nĩ gũkĩra karokĩra. Nerwo atĩrĩrĩ, tũrĩ atumia, ithuĩ atumia, atĩ nĩ twarega kũrĩhwo na thimũ, nĩ twarega mbeca cia mũtu. Ithuĩ tũtirenda mbeca cia mũtu tũtũmagĩrwo o mũthenya. Tũrenda mbeca tũgũthomithia ciana citũ ithiĩ na mbere. Nerwo atĩrĩrĩ, ithuĩ harĩa tũrũgamĩte thikũ ici tũrũgamĩrĩirwo nĩ Gen Z, nĩratuonera kũraihu. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangĩma kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.